Sisi tumezaliwa muthenya wa wendo kana Valentines ukoragwo wetirirwo na mitonera mendanite kurania wendo na njira itiganite, nona gukiri uguo aingi mugaga o muthenya wa muturire ukoragwo uri Valentines yao, no ihi aria matigirwo ni athuri na atumia ao monagio wendo no. Kaingĩ rĩrĩa muthenya toyo wakinya aingi ni methikagira na matiendaga kumira matigaconoke, na haha niho maririkanaga wendo uria monagio ni athuri kana atumia ao macungĩrĩrwo ni kwemena na kuona ta matagĩrĩire. Ni tumenetwo ni in-laws tugatunywo indo citu, tani ni ndatunyirwo gĩthaka gĩa 35 acres kuria mwena wa Narok, na tugicoka tugitiganio ro uguo turete ciana morito-ini. Atumia ndigwa ni makoretwo na morito maingĩ na monete mundu ungimanyita ni makenaga muno. Na tondu wendo ni utumumu no rugaga ngiri ukahungura ihinga no gatuikania thingo-ini na muthio gakinya kuria guthiaga na mwihoko munene. Gikundi kia makiria ma atumia a ndigwa 300 kuma Ng'ongo na Ng'ongo macokanĩrĩire gukinyaniria wendo uyu na njira ya kurianira mukawa-ini umwe, mweke uria moete kwiiturura na kuuga karumbeta ga kwenda ihoto ciao irũmbũyo. Na ihoto ciao ni ciagĩrĩire kũrũĩrwo tondu ni andu tari ange. Uhoro ucio wa gutunywo migunda, gutunywo indo, gutunywo ciana, kuingatwo ni uhoro ukoretwo wina ruho muno hari atumia ndigwa, na koguo no ni undu twariririe na thirikari na tuka draft policy ya kumarugamirira. Tiri mwe twanaigua makingatwo micii, tiri mwe twanaigua ciana igitunywo kiria gikia ithe migunda na maundu ta macio. So riria twonire mweke ucio na hena mundu wirutĩire go front kana gukorwo muhari wa mbere gutigirira ati ni athinga mwanya ucio, ithuĩ twi certified tukiona thengia ukorwo ni nyumba twendagia na gikurita ikiti nyumba kiragura, hena bata muno wa andu taya matuike empowered. Minister wa Jeda Mbeũ Njĩthĩ na ũtungata wa mũingĩ Margaret Kobia anyitanĩire na ũkũngũĩri-inĩ ũyũ, akiuga thirikari ĩrĩ na matanya manene ma kũiyũkia mabata ma atumia aya na yanjĩrĩirie na njĩra ya kũmahe muthenya wao wa gũkũngũĩrwo o tarĩki 3 mweri wa 5 o mwaka. I am going to be helped by friends, by professional colleagues in this room to make sure we have left a product. And I've come to appreciate economic empowerment is the determinant of how widows will be getting their voice. Totu kuri atumia a ndigwa wendo uyu wonanĩtio na njĩra itiganĩte kũndũ gũtiganĩte ta mathibitari-inĩ, njera-inĩ na mĩciĩ-inĩ ya akũrũ. Muoroto ũrĩ gũkundania ikai rĩa wendo kũrĩ arĩa mendanĩte na arĩa mariganagĩra, makĩria mweke-inĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie ona kũrĩ na ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19. We are extending the good gesture kuri atumia aria mahotirwo kuheo ciana muthenya wa umuthi. Nimepata mtoto wangu anaitwa Anel, hata ndio huyo analia. Tunashukuru Mungu sana kwa hii baraka. Mimi sasa Valentine kwangu niko na sherehe mbili. Niko na ya mtoto na niko na ya bibi. I am very happy for that. Gũtuĩkaga mũtũrĩre ũtarĩ wendo no ta mũtĩ ũtarĩ ũruru wa mahũa ona kana matunda, na gĩko kĩa wendo kũrĩ atumia a ndigwa nĩ ũndũ magũtũra maririkanaga kuona kaingĩ nĩ mariganagĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.